ceceni ya Inooro TV. Konyitoge ni mohoro-ini matha 10 ma Inooro TV na ni mohoro na njira nguhe ma matemoni njitagwo Kate Muthoni. Na tukianjira mohoro ma ithaa riri munini wa President Kithure Kindiki ni anjiririe icera riake kaunti-ini ya Garissa. Kindiki uria ugeneire muingi wa matura ma Garissa na mawega Kiodorita ni anyafarite waki wa ndarasha rũĩ-inĩ rwa Tana River iria huthirite muigana wa ciringi bilioni 1.7 kuria oho ihinda-inĩ riu. Munini wa President ni athorimite waki wa kiharo kinini kia ndege kia Garissa waki uria urathie na mbere. Kindiki augite tabarĩra ici iria irakinyanirio ni thirikari ni cia kuhe muingi tabarĩra hakuhĩ nao na iratanywo kurugurio ni President William Ruto muthia-inĩ wa mwaka uyu. This bridge is quite consequential for travel, for business, for movement of goods and people, and we hope that you can keep to the target of December so that maybe this rains becomes the last rains when we are having what we have been having before. The price is 1.7 billion. So this is quite an investment from the government of Kenya. So we'll keep on checking, and hopefully if you can finish in December, we can work to get the president come and commission it. Narato kemureka shegio teti mutongoria wa kiama kia DP Justin Muturi augite kwaya gukorwo na mubango wa thirikari wa guthoga githurano kinini kia mbere ya Rugongo kiria gigatafanio mweri twerekeire. Akiari itura-ini ria Kanyabora, Muturi ni oritie commission ya IEBC itigirire githurano kiu gigakorwo kiri kia waragania na utheri. Miario yake ni nyitetwo mbaru ni mutongoria wa kiama kia DP Leni Kivuti. Rĩrĩ gĩthurano kĩnini kĩa mbere ya Rugongo kaunti-inĩ ya Embu kĩbangĩtwo gũtabanio tarĩki 27 mweri twerekeire mwaka ũyũ. Ciama iria irahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ cianjĩtie kwĩbanga. O kĩama kĩrĩ na nyota wa gũkaihũria gĩturwa kĩu. Ciama iria irahũranĩra gĩturwa kĩu nĩ kĩama kĩa DP gĩkĩrũgamia mũteti Newton Karish, kĩama kĩa UDA gĩkĩrũgamia Leonard Muthende na chama cha kazi kĩa Moses Kuria kĩrĩa nakĩo kĩrarũgamia Duncan Mbowe. Ona kuhana uguo kiama kia DP kiugite kwaya gukorwo na mubango wa guthararia githurano kiu, ikiuga thirikari iri na mubango wa kurehe aikia a kura anja ya gicigo kiu. Ne gwa thikwa mago ro akwa kura nako tungemera thiri iroto cia muthembo cio timbega no maiko no amende mauke twitiari andu aturi ya mbere north ala maituori ciothe kurekeirwe kura makwa metiare me macho mundu uti wa guku ubangite kwa kura ano makamwona turerwa anatwashinda no atukaiwa bau bateyuka iyo sahau. Mutongoria wa DP Justin Muturi ni uritie commission ya IEBC itigirire githurano kiu ni gigakorwo no theri mbere ya maitho ma muingi na gugakorwo no gitiri wa kuigana. Ungikira experience ya Leni thini wa ciakago na Embu County wikire yakwa thini wa ciakago na Kenya. Ujoke wikire experience ya Karish mun mudhure maita mathatu continuously experience wa mekira wa idukanira bamwe na twizura ukukari kure kwe mivuro ntwije ni iriku na matura ntumeze mariku niturauga ni twici twinjirari ya kuthie kuvota na tariki 27 November. Tugika siasa itai cia kurumana cia kwenda na muno na nigetha uri ugaretwa na aretwa u mbia cia ukaturie tucoke tuthure uria tukwenda.
gicigo kiu giatigirwo gitari na mũmbunge thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge Geoffrey Ruku kwamũrwo thirikari-inĩ ya President Ruto ta minista wa ũtungata wa mũingĩ. Mĩhang'o nĩ yũkĩte rĩrĩ komishoni ya IEBC nayo yanjirie mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura erũ tarĩki 29 mweri wa 9, ona gũtuĩka mĩhang'o ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thegio Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kĩũngano kĩa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo NCCK nĩ gĩkaire thirikari kũrurumũra tabarĩra cia kũgirĩrĩria airĩtu anini kũgĩa nda, tabarĩra cia gũthomithia andũ hathara ya mbara cia atumia na airĩtu, oro hamwe na ndwari ya kansa na mũrimũ wa HIV. Maũndũ marĩa maugĩte nĩmo maracokia kaunti ya Meru na thutha. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Meru, atongoria maugĩte nĩ ihoru kuona kaunti ya Meru ĩrĩ na namba nene ya andũ arĩa matorĩtio nĩ maũndũ maya, ĩndĩ gũtirĩ mĩbango ya thirikari ya kũmarũmbũiya. Oho nĩ maikĩtie retana kũrĩ andũ ethĩ iria kwĩgiritania na tabarĩra cina umithio ta kwĩyeherania na njohi cia ndũgũgio o hamwe na ndawa cia kũrevya. Meru continues to face high rate of teenage and unintended pregnancies, particularly among school girls, threatening the education and the future of young people. Number 2 is HIV prevalence. Infection rates remain significantly high, calling for strengthened awareness, prevention and treatment interventions. Number 3 is cancer burden. Raising cancer cases are straining families and limited treatment and support facilities available in the county. Teenage pregnancy, I encourage the young people first to join the churches that are around. 1, we will be guided on our moral values. Number 2, engaging in community activities. Like we have heard that improvement of Koromone, there is an opportunity for job. So the young people, if they are busy, some of the things will not happen to us. Again, substance and drug abuse, kindly young people, let us stay far from them. They will affect us in a very short run. Na watongoria a kĩũteti nĩ mathiĩte na mbere gũikirio rĩtana rĩa kũiga thayũ na ũrũmwe gatagatĩ-inĩ ka Kenya na atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kũhothithia mbeca kanitha-inĩ wa Anglican kaunti-inĩ ya Naikuru, minista wa biacara, iganda na wĩigithia Lee Kinyanjui orĩtie ateti matige kũhũthĩra mĩario ĩrĩa ĩngĩtumũra ngayũkano ya Kenya na o hamwe na kũrehe ngũĩ ona kana ikuũ. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri akĩaria na andĩki a mohoro onake nĩ ikitie mĩario mbaru na agathiĩ na mbere na kũria ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua atiga gũkĩrĩra atongoria arĩa angĩ na makĩria arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani na wake. All of us who are seeking different positions, let us not instill a narrative that may bring Kenyans against each other. The seeds of hate are easy to plant, but very difficult to uproot. It is very sad that we hold an election and for the next 3-4 years, we are still talking about elections. Then in the next 2 years, we are talking about the next election. So if we continue with this excessive politics, then our country is going to be left behind by our... Ndagĩrĩire gũthiĩ na ihoro wa irumitu arũgama handũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ bitterness yake na president tuwe wĩna kura cia Kenya. No, kura cia Kenya nĩ kwenda thayũ, nĩ kwenda mũndũ wacihunjia na njĩra njega, gũcokanĩrĩria andũ hamwe. No rĩu athiĩ rĩmwe agathiĩ akauga atĩ Meru gũkũ kwĩ mũkawa wa Mũkalenjin wĩtagwo Ruto, mũtikanyanyue cai na mũtikaneke. Maũndũ mau ti mega, icio nĩ incitement. Athiĩ kanjia andũ Aikari matura ma Kĩrwara na makutano wa dini ya Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa gũtambirio maĩ matheru ma kũnyua mĩciĩ-inĩ yao na nĩ thutha wa kũgirĩka kwa ihinda. Ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, aikari a rĩu marakenera kũninĩrwo nyota wa maĩ ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Nĩ gĩkeno kũrĩ aikari a Kĩrwara Mũtithi thutha wa tabarĩra ya maĩ matheru gũkinya itũũra-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa makoretwo manyoteire kwa ihinda iraya. Na kũringana na Antony Gĩkũnjũ, ũmwe wa atongoria tabarĩra-inĩ ĩno, mĩciĩ makĩria ma 37 nĩo matambĩirio maĩ gũkinyeria rĩu na ĩrĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩtwarithia matũũra-inĩ ngũrani.
family ici tondu makiria family makiria 500 tura expect guthina mbere na gwikira mai macio kuma thaici ni andu 30 tukinye 200 ona ugu turatagetia andu makiria 500 so twarora maundu maria makoretwo makimathenia muno ni maundu macio ma merimu na mundu atena mbeca mwana ucio arakorwo akinyirika kana muciari ucio akinyirika. Augite ati ikari makoretwo na morito ma gwetha mai ma kunywa kuona ati mehokaga rũĩ rwa Mũrango na rũrĩa rũkoretwo rũgĩthũkangio na kũgwa hĩndĩ ya riũa. Tondu andu aya ni uhoro wa manyuaga mai maria makoretwo makiuma kũrĩa ũrĩmi-inĩ wa mucere. Mai macio nimo marahũrwo ndawa iria mũrĩigua ikananĩtio ni ũndũ wa kũnina irumbo iria irare mĩcere. Andu acio no maroka mai macio no maroka gũkũ no ciana ciranyua no marahũra nguo no mareka atĩa. So ni turenda andu manyitane othe na giki no kiambiriria ndira promise andu ma mwena uyu ati mai tugwikira tunyitanite na andu aria mena wendi mwega na thirikari iria ikuona ndeto eno. Nao aikaria mwaria magunĩkĩte na tabarĩra ĩno makĩraha umithio wayo. Tuturite tunyite mai ma cumbi kaida kau gothe ona kono andu no mahingũre magego gũkũnia gacumagego na arĩa angĩ make mao makauma ta makwa. Riu tuturite o tuthiringite tukiethaga mai twarairwo mai makirwa muno tondu turatura tunywa mai ma mucere-ini na mai ma kugura turanywa mai ma kanaro ma drainage ya kanaro. Maugite ati thina wa mai ukoretwo ukimagia kwa ihinda no indi riu kihonia ni kirikitie kuoneka. Tuturite na mai ma drains cia mai ma mucere na mwena-ini wa kunywa mai especially family cina andu akuru matangihota manyuaga mai macio na micio yao ciana cia thibitari birhoacia typhoid ndiraga micio tondu mai macio ni mai maumite giko-ini kia urimi wa micere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Aikari a milimani mwena wa Maralal kaunti-ini ya Samburu ni marũrũnganĩte makiregana na itua rĩa kũmaturanĩra mũthubari-inĩ wa Maralal makiuga matiakuruhanirio kũruta mawoni mao megiĩ itua rĩrĩ. Rĩu marenda itua rĩrĩ gũteanĩrio gũkũ makĩũrũ makĩni makiuga matiretĩkanĩria na ndeto ĩno ta ũrĩa Waithĩra Ndwati wa Mwangi aratarĩria. Makumi ma aikari itura ria milimani mwena wa Maralal kaunti-ini ya Samburu ni marũrũnganĩte kuregana na itua rĩa gũturanĩra itura rĩa rungu rwa mũthubari wa Maralal makiuga matirarĩ na riboti ĩgiĩ ũhoro ũyũ. Changa yetu imeingia municipality na hatukukuwa na ripoti yoyote kama community ya kwamba tumeingizwa municipality. Na ndio maana tumejitokeza kama wamama na vijana na wasee tukipinga municipality Milimani, tukikataa municipality Milimani. Kwa kawaida kusema municipality lazima watu wanahamasishwa kuhusu municipality. Hatukufanyiwa hivyo. Maugete itua rĩrĩ rĩrakinyirwo hatarĩ kũmakuruhania kuheana mawoni mao makiuga nĩ itua rĩa kũmahinyĩrĩria kuona nĩ mambĩrĩirie kũrĩhio magoti ma igũrũ ma mĩgũnda. Tumewekwa municipality na hatutaki municipality. Wamama hapa hivi wanashoma makaa, hawana pesa ya kulipa pesa hiyo ya municipality. Kwa hivyo kilio yetu inaenda kwa president. Wamama wengi hapa sisi ni waholala hoi. Yani wamama tunakata makaa. You go for 3 days. Siku ya 4 ndio unakula chakula. Hatuna tutatoa wapi pesa ya kupatia municipality? Tutatoa wapi pesa ya kuweka kwa tumbo? Tutatoa wapi pesa ya kusomesha watoto wetu? Tumesomesha watoto wako kwa vijiji, hawana kazi. Ona kuri uguo, maugete mageria mao ma gwetha ũteithio kana anja ya ciũria ciao ni maringĩte ihiga kuma kuri atongoria a thirikari ya kaunti. Gavana wetu alikuja akaongea na sisi akasema ya kwamba tumpatie 2 weeks. Hakukuja mpaka wakati huu. Kwa hivyo sasa tunaona mashamba yetu inaenda kuuzwa kwa sababu zile makaratasi tuliambiwa kwamba hiyo pesa tutalipa, tumeambiwa na municipality kwamba tutalipa hiyo pesa. Itafika wakati viongozi wenye wako na pesa wakuja washukue, maana hata kuna wakati imesemekana pale kwa Polytechnic lisema kwamba wana Milimani kama mungekuwa na akili mungeuza hiyo mashamba zenu mubakishe sehemu enye unaweza. Gerifotari Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Ndwati wa Mwangi.
Na kanitha nĩ wĩkĩtie rĩtana kũrĩ atongoria a makanitha kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo kũng'ethanĩra na moritũ ma mũtũũrĩre na makĩria bamĩrĩ-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCEA John Kagiri, kũrĩa arĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a mathomo ma ũrutani wa Gĩkristiano. Kanitha-inĩ wa PCEA Sigona gĩcigo-inĩ kĩa Obunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma ũrutani wa ndini kana theology. Mũtungatĩri John Kagiri ũrĩa ũtwarithĩtie na mbere igongona rĩrĩ orĩtie arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria andũ matũũra-inĩ kumana na mathĩna ma mĩikarĩre ta ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia marĩa magũmĩire andũ aingĩ kumana na mathĩna matiganĩte. Gĩthomo kĩu marĩkia kũgĩa nakĩo nĩ mekũhota gũteithia thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa society, thĩinĩ wa matũũra marĩa maikaraga. Bũrũri witũ harĩa tũrĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno marathĩnia society. Mĩciĩ itũ ĩna haro nyingĩ, andũ mena rũmena rũingĩ, ciana citũ nĩ irathĩnĩka mũno, kwĩna depression nyingĩ mũno wegĩte society-inĩ, athuri na atumia nĩ mararũa. Mwandĩki wa mohoro wa Inoro TV Ngigĩ Wanyamu nĩ gatagatĩ ka arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ ya mathomo maya marĩa maheanĩtwo kũhĩtũkĩra University ya Presbyterian. Wa mbere nĩ kuga nĩ twa accept challenge ĩyo ya mũtungatĩri ya kuga rĩu nĩ wĩra witũ tũthiĩ tũkahunjie ndũmĩrĩri matũũra-inĩ, na nĩ twamĩamũkĩra na nĩ twauga rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩhumbũra matũũra-inĩ nĩguo tũkorwo na mũtũũrĩre impactful, na Ngai arathime kanitha nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũcio. Arutwo 25 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ ya mathomo maya marĩa makoretwo magĩtambio kũhĩtũkĩra kanitha cia PCEA guothe bũrũri-inĩ. Thegio Dan nodo wa riboti ona tugakirani Ngigĩ Wanyamu, congratulations. Na mwiroreri hau nĩo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria kana tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ĩndĩ mohoro mangĩ nĩ magũkinyĩra cianda 1 na 3. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.